Nĩ mbica ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Bibilioni kũrĩa gĩtingĩ gĩkĩ gĩa thitima kĩgwĩte na gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ aikari itũra rĩrĩ. Thengia wa ũguo gĩtingĩ gĩkĩ nĩ kĩhingĩte barabara ĩno na kũhotomia mĩthiĩre ya aikari. Kũringana na aikari mwena ũcio, nĩ matarĩirie guoya ũrĩa ũmagũmĩire kuona waya cia thitima itigĩtwo icunjurĩte thĩ. Wakiumire gĩtingĩ-inĩ ũroka ũgwĩte nĩ hakorwo nĩũranyita nyũmba tũtingĩrĩ ho. Moke matwĩkĩrĩre mwaki mekĩre gĩtingĩ kĩngĩ matwĩkĩrĩre tũtige gũikara ũguo rĩu tũkĩ barabara-rĩ tũtigũkĩũragĩra andũ haha barabara na gĩtingĩ na waya ici. Nĩ maugĩte thengia wa igeria rĩao kũhũra riboti kũrĩ kambuni ya Kenya Power gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio, rĩu magĩtigĩra maya kũgũmĩrwo nĩ ũgwati kuona ciana nyingĩ cia thukuru igeragĩra barabara ĩyo o ũndũ ũmwe na gũkorwo gĩtingĩ kĩu kĩgwĩte mũciĩ wa andũ akũrũ. Ndĩragereka tondũ andũ no mainamĩrĩire na hĩndĩ ĩyo tũtiũĩ kana kĩna mwaki kana gĩtirĩ. Ngoretwo ngĩcarania nao nginya nĩ ndũmĩire customer care messages na makauga makahe reference number na makauga nĩ megũtake emergency ĩyo, no nginyanagia na thaa ici tũtirĩ turona ũteithio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gĩtingĩ gĩkĩ kĩragwa kĩragwa nja na kĩrarĩ na mwaki, ũguo tiga nĩ bahati ya Ngai na hararĩ kairĩtu karaingĩraga haha gate-inĩ karakorwo gethara, mwaki ũraihũrire nja na tũrona mũtino mũnene mũno tondũ thaa icio ona gũtiragereka, ũkĩgerera no ũkungire na nĩ tũretigĩra ciana citũ igĩthiĩ cukuru. Kwa ihinda rĩrĩ itũra rĩu rĩtigĩtwo nduma-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ arĩa mahũthagĩra hinya wa thitima kwĩmathĩra ũboco na oho magĩtigĩra kũnyamario nĩ ekinaĩ ũtukũ. Na ndahota kũhũrĩra andũ a Kenya Power thimũ na nĩ manjĩra nĩ megũka mone situation ũrĩa ĩhana, na ndacoka ndamera poro nĩyo thũku tondũ nĩ ĩbuthĩte nĩ kĩratũmire ĩgwe, no mwaki currently ndũrĩ disconnected tondũ ndĩraigua nĩguo ũrehoriri, koguo in short disconnected handũ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya na already ndamahũrĩra thimũ nĩ moke mahote kũ disconnect mwaki ũcio o magĩ process poro ĩyo ya thitima nĩgetha moke magĩkĩre nĩgetha mwaki ũgĩcoke. Nĩ kũrĩ na andũ makoragwo makĩruta wĩra na thitima ĩno, ta rĩu he mũrata wakwa wĩ haha ũguo ũkoragwo akĩrĩithia ng'ombe na hũthĩra thitima ĩyo, na gũkinyĩria thaa ici ambĩte kũrũgamia maũndũ mothe. Okorwo nĩ ta arĩa makoragwo makĩhũthĩra wifi bado gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrathiĩ na mbere. No na kũhana oro ũguo marĩ na mwĩhoko thutha wa mũndũ wa wendi mwega kuga nĩ akũmateithĩrĩria gĩtingĩ kĩu kĩeherio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ngarariga kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.